Thaburi 62 verse 9 yugaga nĩ ahũthũ nginya ona gũkĩra tũhũ. We na tũhũ mũigĩrĩrwo kiro-inĩ, tũhũ gũithie kiro, we wambatĩre nĩ kũhũtha. Mũndũ ũikaraga ũguo nde nĩ mũhũthũ nginya ona gũkĩra tũhũ. Ĩĩ, tũhũ gũithie kiro we wambatĩre nĩ kũhũtha. Rĩu andũ marongoya mũno kwa anabii, rĩngĩ nĩ maũndũ maku momĩte. Ĩĩ ũgatũra ũigagĩrwo moko kila mahali. Nginya rĩngĩ ona hatimeraga njuĩrĩ wega. Na kumbe na nĩ ndungata wokĩrĩire ũkĩnyarara. Ndungata ĩ hinya mũno. Nĩwanyita? He tofauti ya gũtugana na mũtana. Ithuĩ tũiguaga andũ makiuga mũndũ ũcio nĩ mũtana, no ũyũ nĩ mũtugi. Hena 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 ũtana na ũtugi. Ĩĩ, hena Difference nĩ ĩrĩkũ? tofauti. There is a difference between gũtanaha na gũtugana. Eh, ta Ta rĩu twĩre. nĩwona nĩ mũkire gwakwa ũguo mũkire ngurubu ĩno mũkire gwakwa. Ta rĩu gũtana mũndũ mũtana rĩ, ta rĩu he cai ngũigĩrĩire hau metha-inĩ ndamũhe rĩu nĩmuonire atĩrĩrĩ gũkũ kwa Salome rĩ nĩ kuma cai mũtana atanahana kĩrĩa kĩroneka na ndarĩ na ũru no nĩ kĩu kĩroneka na rĩu mũmenyire gwĩ cai na Tondũ nĩ ndakĩmũhe twaũkora hau. Ĩĩ nĩ mwaũkora na na ndirĩ na ũru na ndakĩmũhe mũgakĩnyua. Ũcio nĩ mũtana atanahana indo iria ũrona. No nake mũtugi rĩ atuganaga toguo ndĩmũrutĩire macabaci moima na kũu ndiro cia na thĩinĩ mwoka mwarĩa. Rĩu ũcio nĩ mũtugi. Mũtugi rĩ arutaga nginya kĩrĩa ũtekuonete. Ĩyo nĩyo difference ya mũtana na mũtugi. Nĩ ndakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Mr Chairman TV. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Kĩmemia wa Njũgũna na nĩ twacoka o rĩngĩ twĩna mũgeni witũ wa ũmũthĩ na ũrĩa etagwo Salome Gakenia MC. Na rutaga nginya mawĩra ma MC. Mam kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru mũno, ĩĩ mũno. Nĩ twacoka o kuo. Ĩĩ nĩ mweka wega nĩ gũcoka. Ũngĩona kũndũ kũracokwo nĩ kwega na nĩ mweka wega nĩ gũka rĩngĩ gũkũ gwitũ. Ngwĩciria gũkũ kwĩna irathimo nyingĩ mũno gwitũ Ndeiya. Nĩ kwega. Ĩĩ tuonete andũ a magegania ta inyuĩ. Gũkũ nĩ kwega biũ. Mũno. Na tũgakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Amen. Rĩu ũmũthĩ ndirĩ na topic, ndĩrenda ume na topic we. Niĩ nguma na topic. Ũtwĩre ũrenda twarĩrĩrie kĩ. Nĩ niĩ nguma nayo. Niĩ maita maingĩ nĩ ngwĩraga nĩ nyendete atungatĩri mũno. Na atungatĩri nĩ ngwĩraga nĩ marutaga wĩra mũritũ mũno. Na nĩ nyendete andũ mamahe gĩtĩo. Tondũ in fact ũngĩigĩrwo mũrigo wa gũtongoria ta ũguo matongoragia makanitha rĩ, nĩ mũritũ mũno. Rĩu niĩ nĩ ngeragia kwĩra andũ mamahe respect yothe mangĩhota. Ĩĩ no nyende rĩu no no nyende maheo gĩtĩo. Twarĩrĩrie rĩu koguo twarĩrĩrie ũhoro wa bata wa tuge Ĩĩ wa kũhe ndungata gĩtĩo matige kũmanyarara. Haya O ũguo mũtungatĩri ahana. Gĩtũtwarithie. Ĩĩ ndingĩremwo nĩ gũtwarithia. Tũngiuga rĩu ũhoro wa kũhe ndungata gĩtĩo rĩ, rĩngĩ nĩ njemanagia na andũ angĩ maramanyarara kana rĩngĩ mũndũ na ũhũthũ wa nginya rĩngĩ ũgakora kĩgongona kĩu nĩ kĩhũthũ mũno kana kanitha ĩyo nĩ hũthũ mũno rĩ, ũkona rĩngĩ magĩtĩkĩra mũtungatĩri ũcio advantage kana kũmũhũthia kana rĩngĩ mũtungatĩri ũcio agakorwo ndarĩ na hinya mũnene ĩ atĩ rĩngĩ wĩgerekanĩtie na makanitha mangĩ rĩu ũkona andũ rĩngĩ rĩ nĩ maramũnyarara na ti wega kũnyarara mũndũ ta rĩu nĩ ndoraga ta rĩu ta rĩu ona nona Lazaro rĩ arĩ na ũhũthũ mũingĩ mũno na Lazaro ona akua ta rĩu Lazaro na tiga nĩ harĩa kweragwo kwarĩ mũkuru mũnene rĩ ndangĩagĩkuire mũthĩni ũguo ona athiĩ kũrĩa Lazaro by the way ona tiga nĩ mũkuru nĩonete nĩonete contract ya gũtwarĩra itonga cia kwa ngoma maĩ angĩkorwo gĩtonga kĩu kĩratũmana atĩ arehe itata rĩa kweheria rũrĩmĩ rĩ atĩ arehe itata rĩmwe rĩ ũngĩgĩtwara ndigiri 10 within one month nĩ ũkũhota kũgũra water tank nĩ onete rĩu nĩ o Lazaro ũcio ahanaga ũguo rĩ nowe gĩtonga gĩkĩ kũratũmanwo atĩ oke amũgĩrĩre itata rĩa maĩ gũkũ nĩ ahũthĩtio mũno ĩ akahũthio rĩu nĩ ahũthĩtio no agĩkorwo nake ena hinya ta rĩu nĩ nyonaga andũ arĩa manyararaga ndungata nĩ ndĩmeraga he andũ manyararire ndungata na nyendaga kwaria ngĩgwetaga kiugo kĩa Ngai there is a this Numbers chapter 12 Miriam na brother yake nĩ manyararire maguta makĩmera maguta ma Musa monire rũkũngũ rũnene mũno mũno tondũ Miriam ahũrirwo na mbara ya gũtuĩka akĩhũrwo na mangũ kũndũ thabarĩ ĩrĩa ya mathiaga yatĩrire thikũ 7 nĩ kũnyarara ndungata. Miriam nĩ arĩ arĩ sister ya Musa ona marĩ a nyina ũmũthĩ no rĩu Ngai nĩ adefendaga maguta nĩwona macukana na Harũni wao no rĩu Harũni ndanahũrwo mbara tondũ Ngai nĩendaga kũ defend maguta Miriam nĩ wahũrwo ika. Harũni arĩ ndungata. Arĩ ndungata. Arĩ arĩ wa wa Othe marĩ sister na brother othe atatũ. Ĩĩ. Rĩu nĩ manjirie kwaria ndeto cia Musa ũru mũno. Ngai akĩrakara igũrũ. By the way, nĩ ahikĩtie Mũkushi, na rĩngĩ Akushi acio makoragwo matarĩ athaka. Rĩu ndereti ta ĩyo nĩyo mekĩrĩte igũrũ kĩũndũ ta kĩu, no na makĩhũrwo mbara. Ũngĩcoka ũthome First King 13, First King 13, mũndũ ũyũ etagwo Jeroboamu wa Nebati, akĩnyarara ndungata ya Ngai na akĩmĩorota ũũ. Orota ũũ, guoko nĩ kũma kuomire, gũtiacokanire, waikarire o ũũ. Nĩ kuorota ndungata ĩyo yokire ĩkĩratha ũhoro kũu. Yaratha, guoko gũkĩũma. Rĩu rĩ, ndungata ĩyo guoko gũkuomire, arĩ na thĩna mũingĩ mũno, tondũ roimire gũtũra ũũ mũtũrĩre wake wothe kũrũgamĩte ũũ. Rĩu acokire ohe ndungata ĩyo, akĩmĩra, "Hoera ndigacokera rĩngĩ kuorota ndungata." Nĩ gũgũcoka. Ĩĩ, rĩu nĩ gwacokania, tondũ ngwĩrire ndungata ĩna hinya mũno. Ĩĩ, rĩu kuorota ndungata, tondũ na rĩu ti guoko kũroma. Nĩ njĩra andũ rĩu ũmũthĩ ti guoko kũroma, nĩ maũndũ maku makoma. Makoma, ũgatũra ta rĩu andũ marongoya mũno kwa nabii, rĩngĩ nĩ maũndũ maku momĩte. Ĩ, ũgatũra ũigagĩrwo moko kila mahali, nginya rĩngĩ ona hatimeraga njuĩrĩ wega, na kumbe na nĩ ndungata wokĩrĩire ũkĩnyarara. Ndungata i hinya mũno, nĩwanyita? Rĩu rĩ, na ũngĩcoka ũrore mũndũ ũngĩ ningĩ o manyararire ndungata. Ĩ, First King 22:24. First King 22:24, mũndũ ũcio etagwo Zedekia wa Kinana. Akĩnyarara maguta ma ndungata yetagwo Mikaya wa Imura. Kwanza ũcio amũhũrire rũhĩ. Ahũrirwo rũhĩ rũru mũno nĩ ũcio. Ũcio wamũhũrire rũhĩ onire rũkũngũ rũnene mũno, rũkũngũ biũ rwa kuona mathĩna maingĩ mũno. Na ũngĩcoka ũho ũthome Second Samuel 6:16. Second Samuel 6:16. Ũyũ nake nĩ mũtumia wa Daudi. Ona Daudi agĩũka akĩinagĩra ithandũkũ rĩa maathani ta ũrĩa rĩitahe nĩ rĩacoka. Rĩu gĩkeno kĩa Daudi, ainaga, ndekũranaga nĩ mũthamaki. Rĩu mũtumia wake gatirica-inĩ rĩ, agĩcũthĩrĩria, akĩona ũrĩa araina, akĩmũnyarara biũ. No nake he rũthanju rũrĩa ahũrirwo. Na Amos 7:13. Amos arĩ mũndũ wa rũru. Sometimes we no andũ a rũru makoragwo na kamũtĩ na ngambuti. Ekĩrĩtwo ndũmĩrĩri kanua, tondũ no hana ũrĩa ũhana, Ngai no agwĩkĩre ũhoro wa Ngai wĩna hinya mũno. Gũkũ nĩ andũ megũgwĩkĩra mathabu, no Ngai agwĩkĩrĩte ũhoro wĩna hinya. Rĩu Amos 7:13 rĩ, Amos akĩnyararwo nĩ mũndũ wĩtagwo Jeroboamu na mũndũ wĩtagwo Amazia, na akĩheana ndũmĩrĩri ekĩrĩtwo nĩ Ngai nĩ kũingatwo aingatirwo mũno. No Amos ndaregire atigire era Amazia, "Nĩ wanjĩka wega mũno nĩ kũnyingata, no ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Amazia, ũyũ mũtumia waku agatuĩka mũmaraya gũkũ itũũra-inĩ." Wanjugaga kaba angĩamwĩte Kawangware, nĩ haraiharaihu. Rĩu mũrathiũrũrũkana nake gũkũ akĩhũra kĩrĩiũ nĩ kũnyarara maguta macio. Agĩcoka akĩrwo, na to ũguo wika, ũyũ mũgũnda waku ũgatũranio na thanju wĩroreire, na ciana ciaku nĩ igatahwo nĩ kũnyarara maguta. Rĩu niĩ nĩkĩo ndĩmeraga atĩrĩrĩ, tĩĩa maguta ma ndungata o ũrĩa ĩhana, ma kuma ũrĩa mũnyinyi mũno, pastors na mareverend na bishop na archbishop othe. Na ngakĩmera bishop nĩ ndakĩmwĩrĩte kũu nĩ kuga big shop, nĩ nduka nene mũno ĩna indo cio. Ĩna indo cio. Korwo ngĩtie gũthambia kanua, ndũragia mero mĩnungu, ĩna cukari wacamirwo nĩ kiugo, ona ĩna maguta. Waikara he ndungata ĩyo ũkaruraga, andũ makarigwo nĩ kĩĩ. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩonaga ngĩra andũ mahe ndungata gĩtĩo, na ina ũhoti mũnene mũno. Na ithe ndĩrona ta Sara, nginya ũyũ atũrĩte ahoyaga na no ndungata yamũkwamũrire. Sara ũyũ wa Ibrahim? Ĩni. Atuga ndungata cia Ngai cioka rĩ, gũtugana nĩ very gift, gift ya kũheana nĩ nduka, nĩ gift ĩyo nĩ ĩtũmaga Ngai ahingũre mĩhaka, tondũ rĩu rĩ, ndungata ciagereire hau. Ibrahim nake nĩ mũcanũku, agĩciĩra, "Karibu gwakwa." Acio marĩ speed nene mũno, agĩthĩnja ihenya mũno, akĩhe ndungata ciarĩa ciahũna, cioririe, "Mũtumia waku Sareha?" Ĩ, Sara. Rĩu hau nĩho erirwo, "Nĩ ũkũgĩa na kĩrathimo kĩa mwana." Na nĩ wega gũtuganaga, tondũ nona matarĩte matahũrĩte matiorĩtie, no marĩa rĩ, marĩa mahũna rĩ, nĩguo moririe eha, na akĩrwo nĩ agakorwo na mwana. Koguo matiatuganĩte no tarĩngĩ matingĩa. Gũtugana rĩ, nĩ kĩheo kĩnene, nĩ gift. Na he tofauti, no ta Biblia yagia ũhoro wa gũtugana, he tofauti ya gũtugana na mũtana. Ithuĩ ndũiguaga andũ makiuga mũndũ ũcio nĩ mũtana, no nĩ mũtugi. Hena ũtana na ũtugi. Ĩ, hena Difference nĩ ĩrĩkũ? tofauti. There is a difference between gũtanaha na gũtugana. Ta Ta rĩu twĩre. nona nĩ mũkire gwakwa ũguo, mũkire ngurubu ĩno, mũkire gwakwa. Ta rĩu gũtana, mũndũ mũtana rĩ, ta rĩu he cai ngũigĩrĩire hau metha-inĩ. Ndamũhe rĩu nĩguo onire atĩrĩrĩ, gũkũ kwa Salome rĩ, nĩ kuma cai. Mũtana atanahana kĩrĩa kĩroneka, na ndarĩ na ũru, no nĩ kĩu kĩroneka ndarĩ mũmenyire gwĩ cai na Tondũ nĩ ndakĩmũhe. twaũkora hau. Ĩĩ, nĩ mwaũkora. Na ndirĩ na ũru, na ndakĩmũhe mwakĩnyua. Ũcio nĩ mũtana atanahana indo iria ũrona. No nake mũtugi rĩ, atuganaga toguo ndĩmũrutĩire macabaci moima na kũu ndiro cia na thĩinĩ, mwoka mwarĩa. Rĩu ũcio nĩ mũtugi. Mũtugi rĩ, arutaga nginya kĩrĩa ũtekuonete. Ĩyo nĩyo difference ya mũtana na mũtugi. Ĩĩ, rĩu Ona niĩ ndamenya. Ĩĩ, rĩu acio moka ndũrĩ wamenya he difference. Mũtugi ĩ atu, mũtugi atuganaga na kĩrĩa ũreka atĩ ũtarona. Ta rĩu mũtikũĩ gwĩ cabaci ciuma na kũu ndiro, ndathiĩ ndamũrutĩra mwarĩa mwahũna. Koguo mũtugi e igũrũ wa mũtana. Ĩĩ, rĩu mũtana nake atanahana kĩrĩa kĩroneka, no othe na ndarĩ na ũru, othe nĩ ega. Mwĩroreri wakĩigua ũkwenda wĩyũri kana wĩ mũtana kana wĩ mũtugi. Rĩu gift ĩyo ya kũheana rĩ, nĩ ĩhutagia Ngai. Ĩĩ, na nĩkĩo ta rĩu nĩwona kĩrĩa ũyũ nake wa Elikana warĩraga mwana, nĩwona athire gũkora ndungata ya Ngai, atũraga athiaga Shilo, na Shilo kwarĩ kũndũ kũraihu mũno, na nĩamĩkaga sure o mwaka o mwaka nĩathiĩ Shilo, na nĩomagĩrĩria. Ta rĩu korwo nĩ andũ a ihinda rĩrĩ rĩ, mũndũ ndangĩhota. Ta rĩu ona ciugo iria erirwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩ, korwo nĩ andũ a ihinda rĩrĩ ũreciria no aikare hau angĩarĩtie ũru mũno. Mũndũ ũrakwĩra atĩ nĩ ũrokeire ndibei. Na ndũnyuĩte ona kĩ. Ndũnyuĩte ona kĩ, na arakwĩra hana wĩ kegi. Kana nĩ wĩgũthĩte kegi. Kwanja na we wĩ mũtumia na ũkanyua. Maya maitho matunĩhĩtio nĩ kandaya. Hana, wĩ mũnyuu kegi. No korwo nĩ andũ a ihinda rĩrĩ, ona nĩ atigiaria au. No tondũ nĩ amenyaga kĩrĩa arathingata, na akamenya ũhoro wa ndungata wĩ hinya, nĩkĩo ndangĩkua ngoro. Na Ngai akĩmũhe kĩrĩa eriragĩria. Gift ya kũheana nĩ ĩteithagia Ngai, nĩ ĩteithagia andũ mũno. Na rĩu nĩkĩo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, ndungata nĩ irĩ hinya wacio. Rĩu nĩwona Eli arĩ mũkũrũ, no nĩ arĩ na hinya wake ahetwo nĩ Ngai. Eli rĩu nĩ ũyũ nĩ ũyũ nĩ ũyũ wa mũthĩnjĩri Ngai arĩa akoraga kũu. Ĩĩ, nĩ marĩ hinya, nĩkĩo ũraigua ngĩkiuga atĩrĩrĩ, kaba kũmatĩĩa. Ĩĩ, ona ũrĩa o ũguo ahana, onokorwo ainamĩtie igoti, onokorwo ndarĩ werapu ũguo, onokorwo ndarĩ na ndeo ngĩciria, onokorwo ndarĩ ngari athiaga o ũguo magũrũ, ena kiugo kĩna hinya mũno, tondũ nĩ Ngai wĩkĩraga kiugo kĩu hinya, ĩ kĩa ndungata ciake. Ĩĩ, tondũ by the way nĩ kũrĩ andũ mahũthagia ahunjia rĩrĩ, Roho wa ũgakora ta humiliation. rĩngĩ ahunjia, mũhunjia ti bishop, nĩ mũhunjia tu wa kawaida, Ũguo, ĩĩ. Ndarĩ ona kũrĩa marahunjia nĩ gwa gũkombora, nyũmba ya mabati na maũndũ ta mau. Rĩu wamũringithania tuge na ũrĩa wĩna gĩkari kĩnene na maũndũ ta mau rĩ, ũrĩa wĩna ngari nene ũgakora nĩ araheo more respect One na nĩ gũkĩra ũyũ. Na nĩ wega kũroraga mũno, nĩwona nginya gift ya kũheana, gift ya kũheana nĩ ĩhutagia Ngai mũno. Na andũ ndiũĩ kana nĩ marĩ mamenya gift ya kũheana. Ta rĩu kwĩ andũ aingĩ matũraga rĩngĩ ngurunga, no rĩngĩ ona kĩrĩa ũkwendagwo rĩ, nĩ ũthiĩ ũtwarĩre mũndũ ũkũhũtie, ũmũtwarĩre irio, irathimo ciaku ihingũke. Gift ya kũheana, ũngĩthoma Revelation 20:12 rĩ, Revelation 20:12 yugaga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩona arĩa manakua, gũgĩcoka gũkĩhingũrwo mabuku, gũgĩcoka gũkĩhingũrwo ibuku. Rĩu mabuku rĩ, merĩtwo nĩmo mandĩkĩtwo maũndũ marĩa waneka. Mabuku, gũkĩhingũrwo mabuku mandĩkĩtwo maũndũ marĩa waneka, gũgĩcoka gũkĩhingũrwo ibuku rĩa muoyo. Andũ acio magĩtuĩrwo kũringana na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo mabuku-inĩ. Mũthenya mũna nĩ wateithirie mũndũ, mũthenya mũna nĩ wagũrire thimiti ya kanitha, mũthenya mũna nĩ wathire kũrora mũrwaru. Mabuku, gift ya kũheana, atĩ gũkĩhingũrwo mabuku. Rĩu nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ta rĩu ingĩkũria ũngĩenda kwarĩkwo ibuku rĩa muoyo kana rĩa mawĩko, ũngĩambĩrĩra rĩa ũngĩnjĩra rĩa muoyo. Rĩa muoyo rĩteithagia mũndũ wakinya igũrũ, amba wandĩkĩke rĩa mawĩko. Cokera hau. Hau ngahena hau hena point. Ingĩkũria ũngĩenda kwandĩkwo ibuku rĩa muoyo rĩ, kana rĩa Ingiuga rĩa mawĩko, muoyo. ũngĩnjokeria rĩa muoyo. No rĩa muoyo rĩtingĩgũteithia thaa ici. Rĩu rĩgagũteithia wakinya igũrũ. Amba wandĩkĩke ibuku rĩa mawĩko. Ta rĩu nĩwona nginya Korinelio, Korinelio ti kũhonoka ahonokete, ateithirio nĩ mawĩko marĩa ekĩte, na gwake gũkĩririkanwo ibuku rĩa mawĩko. Nĩwona Tabitha ateithirio nĩ ibuku rĩa mawĩko, e mũkuo akĩriũka. No rĩu rĩ, tigaga gwendaga gũikaraga o ũguo. Nĩ wega njĩraga nginya andũ aya mũtungatagĩrwo, nginya ta ithuĩ tũthiaga kanitha rĩ, geragia nginya nyũmba ya Ngai rĩ, gwĩka kaũndũ. Gĩko nĩ gĩteithagia Ngai. Na he mũtumia ũkoragwo Bibilia-inĩ. Mũtumia ũcio nĩ nyonaga e mwega mũno, ingĩenda andũ mahane take. Mũtumia ũcio akoragwo Second King 4:8. Second King inya inyanya, that is a Shunammite woman, kana mũtumia Mũshunemu. Oh, Mũshunemu, ehe. Ĩĩ, hĩndĩ ya Elisha orũraga itũra rĩa Shunemu ũguo rĩ, gũtirĩ mũndũ mũtambũraga nĩ ndungata, no mũtumia ũyũ agĩtambũra ĩno nĩ ndungata, akĩmera wona muorũra Shunemu guothe rĩ, mũgokaga gwakwa, ngwĩhoku nĩ makarugĩrwo cai. Na rĩu mũtumia ũcio rĩ, nĩ athire akĩra mũthuriwe, nĩ nyonete ĩno nĩ ndungata ĩgeraga gũkũ gwitũ, tũmĩakĩre nyũmba kũrĩa gakoroba igũrũ. Mũthuri agĩtĩkĩra, no nĩ mũtumia arĩ faithful, ona ndungata ĩno ya Ngai yarĩ faithful, tondũ to ũguo wĩre mũthuri, mũthuri guo mwakĩre mũthuri ũngĩ nyũmba etĩkĩre, egũkwĩra ndona ũmaraya ũkĩambata ngoroba igũrũ na Nĩ ũgĩikũrũka. ũkũmũinũkia wĩ Ĩĩ, nĩ mũthuri. ũkũmũinũkia. Rĩu nĩguo mekire ndungata ya Ngai, na nĩ mathire makĩũria atĩrĩrĩ, mũkwenda gwĩkĩrwo atĩa nĩ mũtũtungatĩte mũno, tondũ mũtumia ũcio ũcio Mũshunemu makĩire ndungata ya Ngai kanyũmba, makĩmũgũrĩra gĩtanda, makĩgũrĩra mũtĩ wa gũcunja tawa, na kĩrĩa mũciĩ ũcio, mũciĩ ũcio warĩ mũthaka mũno wa mũtumia ũcio, no kĩndũ ũtarĩ nĩ mwana, matiagĩaga mwana. Kũhĩtũkĩra ndungata ya Ngai rĩ, mendirwo kĩmera ta gĩkĩ nĩ magakorwo manyitĩte kana, na kana kau gakinya caici gakĩrĩo nĩ mũtwe gagĩkua. Haha haragũbundi gagĩkua, Nĩ maheo haragũbundithia kana. Ĩĩ, kũrĩa ndungata yoiga, na kaneneha na gakinya caici ĩno, gacoka gakua. Haha haragũbundithia no no ũringĩrwo kĩama na gĩkue, na no wake nyũmba ĩtũre level ya mbere, na no wĩke kĩũndũ gĩtũre zero, tondũ nawe hatirĩ gĩko wĩkaga. Ĩĩ, Ngai aroraga gĩko. Rĩu mwana ũyũ wao rĩ, athire, mũtumia ũyũ athire agĩkomia, akĩhingũra kanyũmba karĩa akĩire ndungata, gĩtanda kĩrĩa agũrĩte rĩ, agĩkomia mwana ũcio mũkuũ, agĩthiĩ gwetha ndungata. Ndĩrĩ maũndũ maingĩ ekire, no gũgakomera, ĩgĩkahũmũkĩra maita mũgwanja, gakĩriũka, agĩcokeria nyina. Rĩu rĩ, nĩwona Shunemu kwarĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna, no to matiĩkĩte gĩko rĩ, gũtirĩ kĩama kĩarindĩkire. Mũtumia mwana wake agĩcoka muoyo tondũ wa gwĩka gĩko, to gĩko nĩ kĩhutagia Ngai, tondũ ũrĩa akĩire ndungata Ngai kanyũmba, akĩmũgũrĩra gĩtanda, mũtĩ wa gũcuria tawa. Rĩu mũndũ ũikaraga o ũguo rĩ, ũngĩ expect hau nyũmba ya Ngai gũikaraga o ũguo, kanitha ĩgĩakwo ndwakaga, gũkĩrutwo ndũrutaga, gũkĩrwo nĩ pastors ndĩ ũkahingia Maraki 1:13 gũthiora mĩromo. Na andũ a maheni moigaga nĩ marĩrutaga tithe, matirutaga. Andũ moigaga marĩthiaga kanitha tene, matirutaga. Na nĩ wega gũthiaga nyũmba ya Ngai tene. Nĩ njĩraga andũ nyũmba ya Ngai rĩ, ũkonaga wĩ mwandĩke wĩra kwa Ngai, tondũ mamenyerire kanitha kũmenyera. Ĩĩ nĩguo. Ĩ kũmenyera. Ehe. Ehe, tũthiĩ na mbere. Ĩĩ, mamenyera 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 kũmenyera Ngai rĩ, ũgathiaga kanitha thaa iria ũkwenda. Nĩ njĩraga andũ nyũmba ya Ngai ũkamenyaga wĩ mwandĩke wĩra kwa Ngai. Ĩĩ, okorwo nĩ indo, nĩ indo ikũgiragia ũthiĩ tene, ũkaroka Pole, wega. hauma na gathĩna kidogo, no Okorwo nĩ nĩ indo sawa. ikũgiragia rĩ, ũgathambagia tene. Okorwo nĩ kũhũra nguo ũkahũra iga. Na nĩ njĩraga arĩa matuagĩra ng'ombe, okorwo nĩ gũtuĩra no gũikĩria. By the way, ona rĩrĩa ũgakua, ng'ombe icio nĩ ndĩmeraga igakamwo tene tondũ ageni nĩ mokire. Rĩu nĩ wega rĩrĩ, nĩwona ũgathiĩ nĩgetha ndungata ĩgatinga gũtinda ĩgĩcakaya. Mũtumia Mũshunemu akĩringĩrwo kĩama gĩake agĩcokerio mwana. Bibilia yugaga andũ a maheni, Thaburi 62 verse 9, andũ a maheni moigaga nĩ marĩrutagĩra ndungata, ndungata ĩna right ya kũrĩa. Ĩĩ, First Corintho 9:11 yugaga atĩrĩrĩ, okorwo ndunga, First Corintho 9:11, atĩ okorwo ndungata ici nĩ ihandaga mbeũ njega kũrĩ inyuĩ rĩ, inyuĩ acirika rĩ, hena kĩhoto inyuĩ mũgethe ndungata cia kĩroho, nayo ndungata ĩmũgethe cia gũtũria mwĩrĩ ũyũ. Hena kĩhoto, matikorwo mekĩte ũru ũkĩmarehera marĩe, koguo nĩ mũgethano. We ũmũgethe cia kĩroho, nake akũgethe cia gũtũria mwĩrĩ ũrĩkũ. To ti wega gũgĩtũria hunjia na mĩrukĩ ta tube cia ngari, nĩ ũru. Rĩu rĩ, ndungata ĩno ĩkĩrathimwo. Rĩu Bibilia yugaga andũ a maheni rĩ, na arĩa maikaraga ũguo materingithagia rĩ, ndũrĩmagĩra mahũa ma kanitha rĩ, ndũrĩhaga kanitha okorwo nĩ kũrĩhwo ĩrarĩhwo rĩ, ndũrĩ ndũinaga, ndwĩkaga atĩa rĩ, Thaburi 62 verse 9 yugaga nĩ ahũthũ nginya ona gũkĩra tũhũ. We na tũhũ mũigĩrĩrwo kiro-inĩ, tũhũ gũithie kiro, we wambatĩre nĩ kũhũtha. Mũndũ ũikaraga ũguo nde nĩ mũhũthũ nginya ona gũkĩra tũhũ. Ĩĩ, tũhũ gũithie kiro, we wambatĩre nĩ kũhũtha. Rĩu nĩ wega gwĩbarabaragia. Tũhũ na Ĩĩ, ĩĩ, tũhũ nĩ mere nĩ nothing. Bibilia yandĩkĩtwo. Ĩĩ, nĩ ahũthũ nginya ona gũkĩra tũhũ. Ĩĩ, rĩu rĩ, ngakĩmera atĩrĩrĩ, ngeria gũtungata kanitha to ndarama na kũrũgarũga, to kwĩna maũndũ mangĩ marabatarania kũu. Ĩĩ, na kũroraga ndungata ici nĩ irutaga wĩra mũnene mũno. Nĩ nyendaga maheo gĩtĩo mũno othe. Hau nĩho tuma. Ĩĩ. Tũtige kũmahũthia kana kuona kana rĩrĩ nginya rĩngĩ mũtungatĩri acakaire nĩũĩ, ta rĩu ta niĩ rĩ, niĩ ndaima kanitha njũkaga gũkũ ngakoma. Ndirĩ na cuguri ingĩ. Mm. No rĩu mũtungatĩri nĩ arenda kũmenya atĩrĩrĩ, hakinya ha, mathabu ma kanitha makinya ha. Mm. Kanitha ĩno rĩngĩ rĩngĩ nĩ kũrĩhwo irĩhagwo. Mũndũ rĩngĩ angĩmahũra keyboard kũu makoragwo makĩrĩhwo. Na rĩu rĩ, andũ nĩ maregire kũruta. Rĩu ũkũ expect mekwo atĩa? Mm. Aya, eh, Nĩ kũrĩhwo kũrĩ angĩ andũ- marĩhagwo. kũrĩ arĩa marĩhagwo. Ĩni. Tondũ rĩngĩ kanitha ĩyo rĩ, no ĩtige andũ othe mahoire ma keyboard. Mm. Angĩ nĩ kwĩtwo metagwo marĩhwo. O Nĩgetha wĩra. kanitha ĩyo ĩkĩgĩe na ratha. Nĩma, nĩma. Rĩu ndungata ĩno nĩwe ĩkuaga mũrigo ũcio wothe. Rĩu nĩ njugaga atĩrĩ, Ngai andũ meribaribe mamateithie. Mm. Na ndũheaga mũhunjia atĩ tondũ ndarĩ. Mhm. Ndũngĩ, ona kĩrĩa ũrarehe nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, na nĩ njĩraga andũ ndũkoigage ndũrĩ, hothaga kĩrĩa wĩnakĩo. Niĩ nĩ njĩraga andũ hothaga nginya macani, nginya cabaci ndeciria kĩrĩa ndeciria kũhotha nginya gũkũ gwakwa Oh, to nyũmba. nginya ikorwo Nginya ona ciĩ mbia. cukari ta ũcio muonire nĩ mũtigaru rĩ, ingĩ ciaguo ngatwara candi nĩ ngatwara. Nĩgetha rĩrĩ ũtige kũhoyagĩrwo na arĩa matanona. Onaga mau nĩ maheni matheri. Andũ nĩ maratũma atungatĩri mahenanie. Ũtinde ũkĩta ũkiuga ona arĩa matano, mũndũ ũyũ okire kanitha arũngiĩ. Akĩhenanagia wiki ng'ima mũndũ ũcio ndarĩte, nĩ arĩaga. Ĩĩ, rĩu nĩ wega kwĩbarabaragia. Ĩĩ. Ũtige gũturanĩrwo na arĩa arĩa matauma Andũ na ũtinde kĩndũ ũmũthĩ ũkĩhoerwo na hĩndĩ ĩyo arĩa ĩngĩ magakorwo matanona. nakĩo. Arĩa matano na nĩ maheni matheri. Nĩ wonaga. Ũke nakĩo onokorwo nĩ kĩnini. Onokorwo no kĩnini, ona gĩbiriti kĩa ng'ori. Ta rĩu ona ũngĩũka na thwiti kanitha rĩ, twana tũngĩ nĩ tũgiragia mamu wao aigue gĩthomo. Nĩma nĩma. Ĩĩ, kagũthe ĩmwe nyina ahote gũthikĩrĩria gĩthomo. To rĩngĩ mũciari ũcio agiagwo, agathiĩ gũikara na kũu nja. No ũgĩkana thwiti ya kamũtĩ rĩ, injiri ĩgũthira mamu wao akĩiguaga gĩthomo. Ĩĩ, rĩu nĩ wega gwĩbarabaragia nyũmba-inĩ ya Ngai. He maandĩko moigaga Daniel 5:25. Daniel 5:25 maiga mũthamaki ũyũ agĩthũkia indo cia hekarũ. Akĩandĩkĩrwo mene mene tekeri Peres. Mene wĩ mũthime, tekeri woneka ndũrĩ mũkinyu. Peres ũthamaki waku waheo andũ angĩ. Na atumia nĩo maheagwo ciana. He ciana iciaragwo itarĩ nginyu, itwaragwo incubator. Ngai eciria akũrathime kĩgongona kĩu ũthiaga rĩ, agakorwo ũkinyaga kanitha thaa 5:30 na thaa 6, ũgatwarwo incubator amba ũthiĩ ũkagimare. Ngai eciria akũrathime agwĩkĩre kĩũndũ gwaku mũciĩ rĩ, agakora nginya kanitha ĩyo nĩwe ũikagia nguruneti kũu, andũ maharanaga nĩwe na magaikara mũciĩ, ũkamba ũgatwarwo incubator thiĩ ũkagimare. Ngai eciria akwambararie atĩ ũtungata agwĩke maũndũ manene rĩ, agakora kanitha ũhothaga kĩbaũ. Kĩbaũ ciekwo ithabu mweri na mweri nĩ wa ciumia 4 rĩ, ciũkaga 80. 80 watĩra kanitha igoka 60. 60 wone kĩũndũ wĩte ndungata ĩyo na rĩngĩ nginya nĩ gwĩkĩra ngari maguta. Kana rĩngĩ ndarĩ ngari ekũhaica ngari arehe mbia ciake. Hathara theri. Ũkona acirika ta acio nĩ gũte. Atũmĩra maguta ma ngiri. One ta rora. Na yarutĩte Rĩu niĩ nĩ ciringi nyendaga 60. andũ nĩ memenyerie kwĩribariba nĩgetha Ngai amarathime. He andũ a Catholic me kĩo mũno. Niĩ na nĩ nyendete makanitha Catholic PCA na AIC mũno. Nĩ me kĩo mũno. Ĩĩ na nĩ moĩ kũrora nginya mũno mũno nĩ me kĩo mũno. Na nĩ njĩraga andũ kanitha icio niĩ nyonaga ci njega niĩ. Ona tiga nĩ harĩa niĩ ndĩ ndĩ kĩherehere kĩingĩ mũno rĩ, to ngĩthoma kuo. No rĩu niĩ nĩ nyonaga ndingĩhota mĩtaratara. To ngũtũrio vestry. O ndakiragira ngatũmanĩrwo vestry. We mũndũ nĩ eyũĩ. Kwĩrwo aca gũgũtithiaga ũguo. Ngerwo gũtithiaga ũguo. Ĩĩ no me kĩo mũno. Nĩ mageragia by the Nĩ way. mageragia. Aya. Rĩu niĩ nĩ nyendete ndungata cia Ngai tafadhali andũ macirore mũno. Aya, aya. No tũthiĩte o wega. Nĩmarutaga wĩra mwega. No tũthiĩte o wega. Gũkũ nĩ Mr Chairman TV. Na niĩ njĩtagwo Kimemia wa Njũgũna na twĩna mũgeni haha etagwo Salome Gakenia MC. Na igua nĩ twamwĩta MC tondũ nĩ arutaga nginya mawĩra ma MC. Koguo ũngĩkorwo wĩna igongona ta rũracio, wĩna igongona ta ũhiki, kana any other form of ka ceremony hivi, kana ona kanitha-inĩ kwanyu nĩ mũrenda atumia marĩrio na maũndũ ta mau, she is the right person gwĩta. Nĩ agũka na arie na nĩ mũgũtheka, nĩ mũndũ funny, koguo to kũ MC tu, ara MC na mũgatheka. Ĩĩ nĩguo akĩrĩ guo. Mũtũrĩre ndũrenda atĩ ũikare ũguo. Ĩĩ nĩ ũkũhĩnja mũno wanjie gũitĩka ta mũcumaa. Ũhanage thinacara ĩtigĩtie kuota. Ĩĩ magwĩtĩre wĩra. Magwĩtĩre wĩra nĩgetha nake akĩone kanyamũ, akĩone gaciringi na nĩ tũthiĩte o wega. Tuma kũrĩa gwa gwa kĩ gwa kwa hunjia. Ĩ ahunjia na no menya rĩu okay rĩu tũkĩrore mwena ũyũ ũngĩ wa rĩrĩ. Ĩĩ na ũrĩa magĩikara. Ahunjia no angĩ ti ega we. Angĩ ti ega. Angĩ ahunjia nĩ aregenyũku. Nĩ aregenyũku. Acio rĩu nao mũndũ agwĩka atĩa? Na gũtiagaga ũguo. Atĩrĩrĩ, ũngĩmenya kĩrĩ ũngĩrora kĩrĩa ngũkũ ĩrĩaga rĩ, in fact ndũngĩkarĩa nyama ciayo. Na ũngĩikĩria ngũkũ mbembe na mboco rĩ, ngũkũ rĩ ĩhuragia mbembe tondũ nĩcio ĩrĩaga ĩgatiga mboco ha. Acio aregenyũku tigana nao, rora ũrĩa ũrakũrathima na ũragũtwara muoyo-inĩ. Ĩĩ. Na ũgatiga kũhonoka, ndwĩrĩtwo ũhonoke ũrite. Ngai nĩ akũhete ũgĩ. Ĩĩ, ona ũkahanda kũrĩ kũndũ kũrĩa kwĩna umithio. Ĩĩ, ndũgĩkĩona atĩ ningĩ mũndũ wagĩthũkire kĩ, wamũhe mbeca rĩngĩ agatwarĩra mara na kũu, na no ningĩ ũkarokia. Ĩĩ, by the way. Ĩĩ, rĩu Ngai nĩ egũkũhe ũgĩ. Ĩĩ, na tũtikamekĩrage kĩondo kĩmwe othe, tondũ rĩu ahunjia rĩngĩ mahũragwo o nginya mũndũ agana na kũu, acio nĩ ahunjia. Magekĩrwo kĩondo kĩmwe othe, ti wega kũmekĩra kĩondo kĩmwe othe. Ĩĩ. O mũndũ atuĩrwo cira wake. Ĩni. Na mũndũ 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 agĩthiĩ kanitha ndagagĩtige. Mũndũ athiĩ na me na Atĩrĩrĩ, ũgagĩthiĩ kanitha ũgatiga gũtiga hakiri mũciĩ. Thiĩ nacio. Nĩgetha ũrĩa ũrĩa mũrerwo nawe ũkeyũria atĩrĩ nĩ arauga the right thing. Haha rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Korintho atumia metagwo Aberoia na atũmwo rĩ hau ũguo ibuku rĩu rĩ, nĩ megaga atĩrĩrĩ, mahunjĩrio rĩ, nĩ macokaga kũrora ũguo marerwo kana nĩguo. Tondũ mũndũ no akũhĩngĩce ona Bible ĩno. Ũtoĩ Bible nĩ ũkũhĩngĩcwo. Nĩ megũkũhĩngĩca. Na nĩ njĩraga andũ hĩndĩ ngamera atĩrĩrĩ, mũndũ no akũhĩngĩce na Bible. Ta rĩu niĩ ingĩenda kũhĩngĩca mũndũ na Bible, no ngũhĩngĩce. Na korwo ndĩ mũthuri nyende kũhikia atumia atatũ kana atano rĩ, na nĩ ngũkũhĩngĩca tondũ niĩ nĩ ngũthoma Bible ngũthomere. Ta rĩu Bibilia yandĩkĩtwo Adamu Hawa. Ngai akĩũmbĩra Adamu Hawa. Rĩu niĩ nĩ ngũkũiguithia atĩrĩrĩ, Ngai ombĩire Adamu Hawa. Njeri, Wambũi, Akinyi, wote ni Hawa. Wengi. Ĩĩ ndakũmbĩra Hawa. Na njoke ngũiguithie korwo Ngai endaga mũndũrũme ahikagie mũtumia ũmwe rĩ, angĩamwĩrĩte ndakũmbĩra huyu, no rĩu amwĩrĩte ndakũmbĩra Hawa. Rĩu nĩwona nĩ ngũkũhĩ na ũingĩrie andũ box tondũ onao andũ nĩ mararega gwĩthomera Bible. Nĩ ũkũhĩngĩcwo nayo mũno. Ĩĩ maandĩko moigaga Jesu airire ngoro mĩaka 40 na no ũgarũrĩrwo hau ũtoĩ gũthoma Bible. Wĩrwo Jesu e werũ-inĩ. Wĩrwo Jesu rĩ airire ngoro nĩ ma nĩ airire ngoro nĩ kwĩhinga ehingire mĩaka ĩyo 40 arĩ werũ-inĩ. No rĩu mũndũ ũtoĩ Bible rĩ ekwĩrwo Jesu airirio ngoro mĩaka 40 aka. Wĩrwo angĩkorwo Jesu airirio ngoro mĩaka 40 rĩ, we nowe na nyina wa Joyce na nyina wa Njeri mũkũnjiria ngoro. Ũkona noguo nĩguo kũrĩ tondũ ndũĩ gwĩthomera Bible. Akĩo ũrona andũ magĩkua na gũkũ magĩthika kwa Mackenzie. Na kũrĩa na kũrĩa Mackenzie andũ makua magana na magana. Makakua tondũ rĩu rĩ nĩ kũhĩngĩcwo na ũrĩa marekĩrwo moĩ ũguo nĩguo. Nĩ wega mũno ũgaikaraga ũkĩendaga gũthomerwo Bible no korwo ndũĩ ũgacaria mũndũ agũthomere. Kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩruta wĩra ũcio magũtaũrĩre ũrĩa kũrĩ. Ĩĩ. Nĩgetha ndũgathiĩ ningĩ gũ confuse tondũ ti ahunjia othe ega. Ti ega. Kwĩna mbeũ njũru mũno. Ĩni mbeũ nĩ nyingĩ mũno njũru. Nĩ ũkũhenio. Ĩĩ na nĩ moĩ kũhenia mũndũ. Ona ũngĩenda gũthingũra mũndũ ta niĩ mũndũ athingũre kĩhonoko-inĩ ndekũrũgoa Bible-inĩ. Ĩĩ thĩinĩ wa egũthiĩ ibuku rĩa Kohelethu na hau nĩ egũgũthomera. Atĩ tiga gũthinga mũno nĩ ũgũkua. No ũtige kwagana mũno. Ii he haha na no ngũthomithie. No ũtige kwagana mũno nĩ ũgũkua thikũ itarĩ nginyu. No rĩu rĩ andũ acio meragwo ũguo rĩ nĩ andũ arĩa marĩ rũthingo rũu he rũthingo meragwo mũtikaingĩrie mĩrigo mĩthenya ya thabatũ. Rwarĩ rũnene mũno rwathiũrũrũkaga ũguo. Rĩu thabatũ nĩ ingĩagũkorire ũtarĩ ũrakinya ngĩti-inĩ ĩno. Rĩu rĩ harĩ mĩanya ũguo ũngĩgerire toguo kũnjũragia kana nĩ kũrĩ shortcut ya gũka gũkũ. Nĩ harĩ. No rĩu o moĩ atĩrĩrĩ no gũthiũrũrũka ũguo. Nĩo meragwo matige gũthinga mũno. Na ta rĩu kuma haha gũthiĩ ngĩti-inĩ ũrathiĩ mathaa 5 ndũkarange thigiriri ya mwathani. Ĩĩ rĩu nĩo meragwo ũguo. No rĩu tondũ wakinyĩrio hau rĩ, rĩu nĩwona ũgeka atĩa? Rĩu nĩwona wakinyĩrio hau ũkona ũguo noguo kũrĩ. Ndanyita. Ndarenda kũgera, matiendaga kũgera mĩanya ĩyo yarĩ kuo. Matiendaga kũgera, moĩ atĩ rĩu no No nginya ũthiũrũrũke kũu guothe. Ĩĩ rĩu no ngĩti-inĩ. Rĩu no meragwo atĩ matige gũthinga mũno. Aya hau ndamenya ũmũthĩ. Ndwamenya nĩ hega. Ĩĩ. Haya haya haya. Ũhoro wa Ngai wendaga kũrorwo wega tondũ ũngĩaga kũrora wega rĩ, maandĩko andũ andũ ona caitani nĩoĩ maandĩko na ithuĩ ndũĩ ũrĩa ageragia mwathani. Ĩni. Amoĩ biũ. Ĩĩ mwathani nĩ ageragia mwathani na maandĩko. To rĩu nake mwathani rĩ, nake arĩ expert wa maandĩko. Na ũhoro ũyũ ndũrĩ kũmenya. Ta rĩu ona niĩ ingiuga atĩ nĩ niĩ njũĩ mũno rĩ, ndiũĩ mũno na hihi andũ mati ona mone ta njũĩ mũno, ndũkanaige nĩ ũĩ mũno. Kwĩna angĩ mamenyete mũno maandĩko mau. Ta rĩu ingiuga atĩ niĩ nĩ niĩ njũĩ Bible mũno rĩ, Kwĩna mũndũ ũngĩ wĩtagwo Apollo waimĩte bũrũri wa Iskanderia, eragwo athomaga maandĩko maya atekũhĩtia, ũgakorwo ona ndũrĩ ũndũ ũhana. Ũngiuga atĩ we nĩwe mũteng'eri mũno, nĩwe ũteng'eragĩra Kenya rĩ, ũgakora gwateng'eretwo tene. Mũndũ wĩtagwo Hazaeli haha Bible-inĩ, brother ya mũndũ wĩtagwo Joabu rĩ, eragwo ahiũkaga gũkĩra thia, ũgakorwo ona ndũrĩ ũndũ ũhana. Tene waiga nĩwe ũteng'eraga gũkũ, nĩwe ũteng'era kĩĩ, ũgakorwo ona ndũrĩ ũndũ ũhana. Ũngiuga we nĩwe bundi wa nguo mũnene mũno, ũgakora mũndũ wĩ haha Bible-inĩ wĩtagwo Barazeli, eragwo ohĩrĩire ũbundi wa nguo. Ũngiuga we nĩwe mũrumani mũno, nĩwe wĩ ngumo kũrĩa ũikaraga, nĩwe mũrumani gwĩtana ngui rĩ, ũgakorwo ona ndũrĩ ũndũ ũhana. Ngui cietanĩtwo tene. Mũndũ ũrĩa warumani haigire oririe Daudi, nĩkĩ gĩgũtũma ngui ĩno nguũ ĩtinde ĩgĩkũruma na ndũreke njeherie ngingo yayo? Hĩndĩ ĩyo nĩ Nona ũrerwo. ngui nguũ. Rĩu we ũyũ ngui no ndũĩkuongerera nguũ, ũgakorwo ona ndũrĩ ũndũ ũhana. Rĩu nĩ wega gwĩtigĩra Ngai, ndũkaige nĩ ũĩ mũno. No ũcio weraga ũrĩa Nĩ hĩndĩ ya Daudi, nĩ andũ mathiaga makĩnyũrũragia Daudi, mũndũ etagwo Shimei wagera, athiaga akĩrumaga Daudi mũno, kũruma, mũndũ ũcio etagwo Shimei, athiaga ĩĩ. Mũndũ wĩtagwo Hushai akiuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ ngui ĩno nguũ, ndũreke njeherie ngingo yayo. Rĩu nĩwaigua ngui nguũ. Yaani nginya Bibilia-inĩ kwĩna ngui, kwĩ Gũtirĩ mũndũ maũndũ ũretwo gũtarĩ. Bibilia ĩno ndĩrĩ maũndũ ĩtarĩ, ĩkoragwo na maũndũ mothe. Ĩyo nayo ndamenya ũmũthĩ. Ndũrĩ wamenya? Aca ndirĩ ndaigua atĩ mũndũ erirwo atĩ ngui Ngai ĩ Bible-inĩ etagwo nĩ Daudi wathiaga akĩrumagwo. Ĩĩ mũndũ wetagwo Shimei wagera. Ĩĩ na Shimei ũcio ona nĩ erirwo ndaka mbuĩ ciake itikanaikũrũke na thayũ kwa ngoma. Kwa ngoma nĩ na gũkũ thĩ. Akĩrumwo. Ĩĩ na nĩho nĩho ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, ũhoro wa rũrĩmĩ rwĩ hinya. Arumwo no nĩ Daudi. Rĩu nĩ Daudi nĩ arakarire mũno, ona aigire mbuĩ ciake itikanaikũrũke na thayũ. Ona ti ta kũmũruma amũrumire, no nĩ kũrakara arakarire akiuga mbuĩ cia mũndũ ũcio rĩ, itikanarekwo cikũrũke na thayũ. Andũ aya marĩ haha rũrĩmĩ rwao onao marĩ o hinya ũguo, maiga ũndũ noguo kwahanaga. Tondũ gwata Daudi no akorwo wa mbere nĩ mũthamaki. Nĩ mũthamaki, arĩ mũthamaki mũnene mũno. Rĩu akora ena hinya mũingĩ mũno. Na nĩkĩo wĩragwo ndũkanegerekanie nao, tondũ ta rĩu nĩwona Daudi, ona ena atumia acio othe, Ngai kwĩ hĩndĩ oragia nũ wĩ ngoro ta yakwa, gũgatuĩka nĩ ngoro ya Daudi, na nĩwona atumia nĩ mũkwĩrĩ. Kwanja hau akĩrĩ ho tũhendete mũno kũhanyitwo ũguo tũka ũranjĩra ndikagĩe atumia aingĩ na Daudi narĩ na ngoro ta ya Ngai narĩ na ingĩ ũranjĩra nĩkĩ? Ũngĩigĩrĩra arĩa atatũ kote kũhũma, tai mũthamaki warĩ na mbeca. Kwanja economy ndoĩ. Na Suleimani, kota igua Suleimani, Suleimani gĩtĩ gĩake kĩarĩ kĩa ngoroba ithathatũ, gĩtĩ gika tu. Marĩ na Gĩtĩ ta mbia. gĩkĩ ũikarĩire rĩ, Eh. gĩa Suleimani kĩarĩ kĩa ngoroba ithathatũ. Suleimani mũthamaki ũcio ndarĩ kĩndũ atarĩ. Rĩu we wĩgerekanie nao uge wongerere. Ũngĩgerekania nao nĩ ũkumĩra wa thutha. Na andũ magatigaga kuga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ndoragio kĩũria. Ndimenyaga nĩ kwa andũ marutire kiugo kĩu. Nginya mathiko-inĩ gwakuo andũ maigaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ndoragio kĩũria. Andũ matige gũtua Ngai tarĩ Alisha. Ngai nĩ oragio kĩũria. Ĩni, ta rĩu ona Gideon amwĩrire atĩrĩrĩ, Mwathani nyonia kĩmenyithia kĩa ũndũ ũyũ. Ĩĩ ũnjĩre kana ndathiĩ nĩ ngũhotana. Nĩ aragwo kĩũria. Rĩu tige gũkua Ngai tarĩ mũndũ hihi tarĩ ndiũĩ ingiuga nĩ ta Alishababu kana nĩ taũ. Nĩ oragio ciũria. Ĩĩ andũ nĩ mathiaga atĩ nginya oraga na andũ makaiga ĩ Ngai ndoragio kĩũria. Nĩ oragio Mwathani haha hathiĩ ũũ nĩkĩ? Ona ndangĩkena atekũrio ciũria. Nĩ oragio. Ona mũkore nĩ mũkuona solution hau. Mũgũkĩona solution onake akĩrĩ o mũndũ. Bibilia yugaga ameraga ũkai tũcire ona harĩa mehia manyu matunĩte ta mĩri ya gakarakũ. Nĩ aratũ understand. Ĩĩ nĩ aratũ understand. Andũ mamũtuaga tarĩ hihi atĩ ndarĩ kĩũndũ angĩũrio. Nĩ oragio Mwathani haha hathiĩ ũũ nĩkĩ? Nĩ hega, nĩ hega, nĩ Ithuĩ ti hega. hega. Ũkwenda twambe tũrũgamĩre hau ũmũthĩ? No tũrũgame hau. Muoka rĩngĩ tondũ nĩ njũĩ no mũgũka rĩngĩ. Rĩu nĩ mwamenya ndĩa. Ĩĩ nĩ twamenya. By the way Rĩu ndiũĩ nĩ kana nĩ ũrĩ twamenya mũndũ wega biũ. ũrĩcaria ndĩa. Mũndũ? Ndĩna mũndũ. O we. No nyongereire no rĩu no atwe tikuongerera. Abatie kuongerera. Atwe tikuongerera. Amba wĩhuhĩrĩrie. Ahikia a ndĩa rĩ, rĩu nĩ matigire kwĩra ũrĩa meragwo. Weragwo atĩa? Meragwo nĩ aririmu rĩu ti aririmu. Atĩ moyo kĩrĩa ma to kwĩ mbũri nyingĩ mũno. Nĩ andũ athaka mũno na andũ Atĩ acamũku. weragwo nĩ aririmu. Nĩ ũndũ wa mbũri? Nĩ arie moneka rĩu ndĩa nĩ ahũthĩtio mũno no rĩu nĩ gwakũrire mũno. Rĩu nĩ gwĩthaka mũno. Koguo okorwo he mũndũ mwĩroreri okorwo nĩ ũragĩcaria mũndũ Ĩĩ oke gũkũ. nĩ matigire kũririma. Oke gũkũ Kama ndĩa. takĩrĩ chap chap mũno. Ĩĩ kũruta wĩra. Nĩ andũ mena kĩo. Ĩĩ mũndũ gakueta ka mũgũnda arakũgũthĩra thikũ igĩrĩ gakainama. Na matirĩ mahũ maingĩ. By then no makorwo mena kĩo, tondũ nĩwona kwĩna mĩgũnda ĩno ĩ gũkũ na nĩwona yothe nĩ mĩrĩme. Nĩ kuonania nĩ andũ mena kĩo. Ah, nĩ kũndũ kwega. Nĩ kũndũ Nĩ kwega. kũndũ kwega. Ona nĩndacokia ngatho mũno. Ona ithuĩ nĩtwakena mũno na Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Amen. Rĩu mũngĩũka rĩngĩ no tũgũkena. No tũrĩũka. Actually nĩ tũrĩũkaga ũguo tũkarangia ũguo, tondũ nĩwona nginya ona eroreri aitũ nĩ makwendete mũno. Nĩ marauga nĩo makenagia mũno. Ah, atĩrĩrĩ, mũndũ endaga, njĩraga andũ warie rĩrĩa wĩ muoyo. Ayubu 24:20 yugaga atĩrĩrĩ, ndere ya mũciarire nĩ kũriganĩrwo akariganĩrwo nĩwe, akarĩo nĩ igunyũ ikĩiguaga mũrĩo. Nĩguo yandĩkĩtwo. Ayubu 24:20. Atanakinya kũrĩo nĩ igunyũ ikĩiguaga mũrĩo rĩ, ndũkĩarie thaa ici, wakua ndũkaria rĩngĩ. Nĩma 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 nĩma. Ah, nĩ hega, nĩ hega hau. Mwĩroreri witũ, hau nĩho tũgũkinya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime kũu ũrĩ, na ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũ-subscribe na ndũkariganĩrwo nĩ kũ-like video ĩno. Nginya mũthenya ũngĩ, ũgĩe na mahinda mega.